Hĩndĩ ĩrĩa ndatihangĩtio na nganogio nĩ mehia, Mwathani nĩahonirie akĩninĩra guoya. Nĩngakumagia Mũkũũri hamwe na arĩa atheru. Nĩngagoocaga Mũkũũri kĩũngano-inĩ kĩnene. Ona ndume ngĩtumana ngere njĩra cia kĩeha, mũhonokie hamwe na niĩ akĩndongoria wega. Nĩngakumagia Mũkũũri hamwe na arĩa atheru. Nĩngagoocaga Mũkũũri kĩũngano-inĩ kĩnene. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna magerio, we nĩakanyũmĩrĩria, nĩgetha tũgacemania na arata ake othe. Nĩngakumagia Mũkũũri hamwe na arĩa atheru. Nĩngagoocaga Mũkũũri kĩũngano-inĩ kĩnene. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikarĩte thĩ hamwe nao marĩe irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengera. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire, goocai Mwathani. Tũkũthiĩ na mbere gũikara thĩ na nĩgetha tũhoe ihoya rĩrĩ o hamwe rĩa kwĩtheria, tũhoe ithuothe kanitha. Ĩhingũre kũrĩ we, namo meciria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, tũgoocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Thikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri uume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe o na kana ũcitungatĩre. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, mwarĩguo, kana mũruti wa wĩra, kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo ombire igũrũ na thĩ na iria kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, kana o Ameni. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ citũ, twakũhoya. Rekei tũrũgame na igũrũ tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe na ũtatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ no ũmwe. Haleluya. Ameni. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ kũrĩ kiumia gĩa kana hĩndĩ ya kũriũkia ya kũriũka. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesu mũgate wa muoyo. Tũmũre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheane ũhoro ũrĩa mwega, tũmĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru, na tũtuĩke andũ a gũtuĩka kwĩonagia kĩeha, nĩguo tũtũme andũ aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokia kwa mũhonokia na Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Tuikare thĩ nĩgetha tũthome mathomo maitũ me merĩ. Karũgama, maũndũ mothe magathira, no kiugo gĩkĩ gĩkarũgama. Kiugo gĩkarũgama. Kiugo gĩkarũgama, maũndũ mothe magathira, no ningĩ gĩkĩ gĩkarũgama. Waraka ũkuoneka ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ, mũrango ũcio wa gatatũ, twambĩrĩrie mũhari wa 10 nginya mũhari wa 17. Second Timothy chapter 3 verse 10 to 17. No werĩ, nĩ ũtũire ũrũmĩtie ũrutani wakwa, ũkaũrũmanĩrĩra na mũtũrĩre yakwa na maũndũ marĩa ndanyaga gwĩka, ona gwĩtĩkia wakwa, na ũrĩa njetagĩrĩra itegũthethũka, na ũrĩa ndũire nyendanaga na ngakiragĩrĩria, ũgakĩtwarana na ũhoro na niĩ ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo na wa mathĩna makwa, ta marĩa mangorereire kũrĩa Antiokia na Ikonia na Lustera, ona maũndũ marĩa ndakiragĩrĩria ngĩnyarirwo namo. Namo mothe-rĩ, nĩ Mwathani wahonokirie kũrĩ mo. Ona rĩrĩ, arĩa othe mendete gũtũũra meyamũrĩire Ngai me thĩinĩ wa Kristo Jesu-rĩ, matirĩ hingo matarĩnyamaragio. Na andũ arĩa aganu na ahenania-rĩ, nĩ marĩ kĩragĩrĩria kwagana o kwagana, makĩhenanagia na makĩhenekaga. Ĩndĩ we-rĩ, tũũra ũrũmĩtie maũndũ marĩa wĩrutĩte, ũkamamenya wega atĩ nĩ ma ma. Nĩũĩ ũrĩa werutire maũndũ macio harĩo, ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kaana, ũtũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũũhĩgia, nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo Jesu. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩwekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki, na nĩ wa kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana, na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmamenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na aikarage athagathagĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Inasonga mbele, injili inasonga mbele, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele. Tukigua uhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana mũrango wa 13. Mũhari wa 21 nginya wa 38. Ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana mũrango wa 13 mũhari wa 31 nginya wa 38. Ũcio akĩriũka akĩrĩkia kuma Jesu agĩũka akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũrũ wa mũndũ agocithĩtio, nake Ngai agocithio e thĩinĩ wake. Na rĩrĩ, Ngai akorwo ũkũgocithĩtio e thĩinĩ wake, Ngai onake nĩakũmũgocithia e thĩinĩ wake mwene, na nĩekũmũgocithia onarua. Twana tũtũ no kahinda kanyinyi ndigaire ga gũikarania na inyuĩ, mũkanjaragia. Na rĩrĩ, ta ũrĩa nderire Ayahudi atĩ kũu ngũthiĩ niĩ inyuĩ mũtingĩhota gũkinya rĩ, rĩu noguo ndamwĩra inyuĩ. Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ, nĩ atĩ mwendanage o ũguo nĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendanĩte oro ũguo inyuĩ ene, nĩguo andũ othe marĩmenyaga mũrĩ arutwo akwa mwatũra mwendaine. Simoni Petero akĩmũũria, Mwathani, nĩ nakũ ũgũthiĩ? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, kũu ngũthiĩ ndũngĩhota kũnũmĩrĩra rĩu, no thutha nĩũkanũmĩrĩra. Petero akĩmwĩra, Mwathani, ndingĩhota gũkũrũmĩrĩra rĩu nĩkĩ? Niĩ rĩ, no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, githĩ waruta muoyo waku nĩ ũndũ wakwa? Ndakwĩra atĩrĩ, oma oma, ngũkũ ndĩkorwo ĩgambĩte ũtanganĩte gathatũ. Injiri ya Mwathani. Inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele. Rekei twĩturanĩre na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Kĩaca igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũndũ twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũhoe. Tũine rwĩmbo Jesu njikaria mũtĩ-inĩ na njĩra ya mahoya. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũũĩ rwa kũhonania, rumaga Golgotha naho mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ naho mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũire ngoocaga Ngai nginya ngorwo ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Ameni mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngo itũ na ũgitĩri witũ. Amen mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ameni mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Ameni mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ameni mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru, arĩa makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Ameni mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũrekoshaga Ngai, nginya ngorwo ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ nyenda tũgwatanie ũrugarĩ amwe mena itĩ ta ithano mbere ciao empty. Kindly come nearer. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩkuonagia maũndũ mega. Mko mbali sana. Atwehererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia, haleluya, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Mwĩ a bata mwathani aromũrathima. Kwĩna mũgeni e hakuhĩ? Kuna mgeni? Tukimũnyite ũgeni. Karibu sana. Karibuni sana. Nĩ twendete ageni. Asha, we have two visitors. Nĩ mũkũrorio wega nĩ andũ acio matũmenyagĩrĩra metagwo ushers. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno mahinda maya, wĩigue mwĩ harĩa agĩrĩire, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũtungata wanyu. Thĩinĩ wa tũratathi kana ina wa screen twĩna maũndũ marĩa makoragwo kuo ma kawaida, no mũthenya wa ũmũthĩ tuma na ngwatanĩro ĩrĩa theru service ciothe na ithaa rĩa thaa inyanya mũtungatĩri ena baptism na churching. Natumia kindly Macindano maitũ mathiĩte makubĩrĩirie na the chair lady nĩ andĩkĩte even in our workshop andũ arĩa mena festival maraina nĩ tũgũcemania 2 pm. No tũrathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kĩrathi kĩa enrollment ya Mothers Union, no wega twĩyandĩkithie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrutwo. No tũrerwa twĩyandĩkithie through chair lady Mrs. Laban na Vicar's office. Andũ arĩa interested kumagara tuthiĩte o tũkĩmũririkanagia rũgendo rwa trip ya Israel, na twahota kuona taka 2025 ĩkũnene yatigaria few months nĩgetha tũthiĩ. Arĩa me interested wĩyandĩkithie office ya mchungaji na $24 nĩcio igakorwo charges. Praise team no mokaga every Saturday at 5 na kwaya itũ yũkaga Wednesday 5:30 pm. Nĩ tũramũria na gĩtĩo Sunday tũgakorwo na combined service, tũtigakorwo na Gĩkũyũ service. Nĩ tũkaugĩra mũtungatĩri witũ ũhoro mũthenya ũcio nĩgetha akĩthiĩ parish ĩrĩa mwathani amwĩtĩire, tũgakorwo tũkenanĩrĩte hamwe. Koguo we have no Kikuyu service, we have combined service ya Gĩkũyũ na ya Kĩthũngũ, na nĩ tũkũrua na gĩtĩo tũgagĩũka tũkũngũĩre mchungaji anapotuaga na familia yake. Mwathani witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ ngwĩta andũ arĩa mena tithe moke na nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũhe mwathani kĩrĩa gĩ gĩake. Hallelujah. Praise team, just a song or a worship or a chorus. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Oh, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Nĩma mwathani nĩwĩkĩte magegania igũrũ rĩa these two ladies. Mwathani ũkamaba indo, mwathani maihũthĩra makaririkana gwĩ kamwe tũrutagĩra mwathani tithe me thĩinĩ wa altar ya St. Monica, maturĩtie ndu mwathani na makũrutĩra tithe nĩ ũndũ wa mawega na ũtugi ũrĩa ũmekĩire. Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku ithaa rĩrĩ, wĩtĩkĩre kũmatungatĩra, wĩtĩkĩre kũmatuga na ũtugi wa magegania mwathani, nĩ tondũ kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega. Na angĩkorwo kwĩ ndanda aya marũgamĩtie mbere yaku gatũrũme katha, twakũboya mwathani ũmahingĩrie either nĩ mĩciĩ yao kana mawĩra mao. Ngai wakwa ndakũhoya twĩnyibĩtie mwathani ũmahingĩrie no maiguĩre tha nĩgetha mwathani megwatagĩre mũnyaka wa Jerusalemu. Gĩũke mwathani ũmarathime ona arĩa maratwona online mwathani, na nĩ marutĩte iheo ciao thĩinĩ wa pĩmbiro ya kanitha. Ngai wakwa ũkĩrathima arĩ na ithe witũ, ndũkana mabĩtũkĩrĩre. Tũiguĩre tha mwathani na utamalaki thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen. Asanti danda, mwathani arogwĩka wega, mũrĩ gũkumia mwathani amwĩke wega. Praise team. Studio, nipe hiyo song. Wĩ mũthama tũrũgame. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tũgoce Ngai nĩgetha heho ĩthire tũmwambararie. Bwana asifiwe. Tũraina rwĩmbo rũrĩa rwĩ screen-inĩ. Nĩ wega mũno mũno baba, wĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo. Haya, makofi. Nĩ wega mũno mũno baba, wĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno baba, wĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Ũgwĩta wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, tondũ wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Ũndugĩte na tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩre wega waku, ngĩmwĩtaga marĩtwa maku. Ũndugĩte na tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩre wega waku, ngĩmwĩtaga marĩtwa maku. Wewe mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, wewe mũthamaki, Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Nongerogamana nawe, nĩngũthimane hinya. Nongerogamana nawe, nĩngũthimane hinya. Aconorithia thũ ciakwa, wewe mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara, nguga wĩ mũthamaki, Mũrũthi wa Juda, komanda wa mbara. Makofi, makofi, makofi. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Kwanĩrĩra Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩ thĩna wĩ ũrĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩna ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩtwanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩtwanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩ waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya. Ĩkwanĩrĩra njuge. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ĩkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩ wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario. Wĩna hinya Ngai wa ngai ciothe. Wĩna hinya, wĩna hinya Ngai wa ngai ciothe. Wĩna hinya. Ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogocwo, ũrogocwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogocwo. Ũrogĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogĩrwo, ũrogĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogĩrwo. Ũrogĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogĩrwo, ũrogĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrogĩrwo. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Rũrĩra Jesu rũhĩ. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. Twenda tũthathaiye nĩgetha o mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩtwara mbere ya Ngai aheane mabataro make kũrĩ Mwathani nĩ tondũ haha na nĩ egũtũigua. Bwana asifiwe. Jesu ningenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere yaku nĩ ũnjigĩire Nĩĩtabuthaga. Mĩkuru ya rika na irĩma cianenea Ndeithia Ngai wakwa nikanyorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga. We nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya ma Mwathani kaũndũ tu. Ihotagwo Nena na Bwana. Na Aranĩria na Mwathani. Rugendo rwaraiha Ĩna ngoro nĩ hinya ino ngaigua mũgambo wa Jesu mwenyewe Njĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka ĩtũine na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Tunyamaze kwa uwepo wa Bwana. Asante Tukire Mungu. ki. Oh, thank you Lord. Twagũtĩa Mwathani, twakwĩra nĩ wega. Maũndũ mothe nĩ magathira Jesu mũrũ wa Ngai. No kiugo gĩaku gĩgatũũra tene na tene. Nĩ twakena mũno Mwathani nĩ gũkũgoca. Rĩu Mwathani nyita roho waku, twanyita roho waku mũtheru oke atũmĩrĩrie, oke atũkanie, oke atũrute kũhĩtũkĩra mũgambo waku. Ndenyihia Mwathani, ũhũthĩre Ngai wakwa tondũ ndingĩhota itarĩ nawe. Mwathani tawara thĩinĩ wa kanitha waku ithaa rĩrĩ. Ũka Mwathani ũtũiguĩre tha no tũrathime kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Hũthĩra Mwathani no tũririkane ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũhũrĩre Jesu rũthĩ, nĩ wega mũno, nĩ wega aini aitũ, Mwathani aromũrathima. Nĩ ngwenda tũthome Johana mũhari wa 30, Johana 13 mũhari wa 34 na 35. Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ nĩ atĩ mwendanage o ta ũguo niĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendanage o ũguo inyuĩ ene. Nĩ ũguo nĩguo andũ othe marĩmenyaga mũrĩ arutwo akwa mwatũũra mwendaine. Praise the Lord. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Mercy wa Wega, ndungataga kanitha ũyũ wa Mũthure Monica. Nĩ ngwenda kũnyimba mũno nĩ mũtungatĩri John na arĩa tũtungataga nao kũmba nafasi ĩno nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Mwathani. Ndingĩoya tondũ wa kawaida no kwĩra Mwathani ahũthĩre nĩ tondũ wa kũnjĩta ihinda ta rĩrĩ. Nĩ honokete na nyũmba yakwa nĩ tũragoca Ngai nĩ gũrĩa akoretwe mwena witũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kana na tũthiĩte mweri ũthirĩte, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũreciria ũhoro wa gũkũrania kĩroho thĩinĩ wa kanitha citũ. Tũkũranie kĩroho kana we make disciples thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩrute maandĩko thĩinĩ wa Mũthure Johana mũrango wa 13 gacunjĩ ga 31 nginya 38. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa twĩtĩtwe twendanage ta Kristiano. Ndũngĩkũria mũndũ kĩroho ũtamwendete. Ndũngĩkũria mũndũ ũrĩa mwĩkaranĩtie nake kana kũmũhoera ũtarĩ na wendo. Na nĩkĩo ndĩreciria ithaa rĩrĩ ũhoro wa twĩtĩtwe twendanage ta Akristiano. Andũ a Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmenye na wandandũku kana na waramanu injiri ya Mũthure Johana Mũrango ũcio wa 13 mũbari wa 31 nginya wa 38, harĩa tũrerwa ũhoro wa kwendana na kwĩhokeka na ũhoro wa ciĩko citũ. Ndũngĩhota gũkũria mũndũ kĩroho ciĩko ciaku ite njega, ũte mwĩhokeku. Na no nyende twaranĩrie ũhoro wa ciugo ici kuma harĩa tũthomeirwo kana twathoma, na no nyende twĩcirie tũmaũndũ tũna nĩgetha Mwathani witũ atũteithie ũhoro ũcio wa kwendana ta Kristiano. Na wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, riri wa ũngai, riri wa ũngai ũrĩa atwĩtĩte naguo. Ĩyo nĩ vasi ya 31 nginya 32. Jesu nĩ wambire kũmera ũrĩa mũrũ wa mũndũ ambatĩtio ona Ngai akagocithio thĩinĩ wake. Na ciugo ici aragia icia mũico, na thĩinĩ wa ciugo ici nĩ waragia akĩratha ũhoro wa kũriũka gwake, ũndũ warĩ ũrete ngumo kwa Ngai, na atĩ ona thĩinĩ wa mathĩna maitũ Akristiano a St. Monica na arĩa maratwĩrorera, thĩinĩ wa mathĩna maitũ Ngai nĩ ũtũgumbaga riri, na riri wa Ngai nĩ wonekaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra mĩbango yake. Na riri wa Ngai wonekaga mahinda marĩa ithuĩ twendanĩte. Riri wa Ngai wonekaga mũciĩ waku mahinda marĩa wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ. Riri wa Ngai ũkonekaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ tondũ we ndũkoragwo na muku, wendo waku nĩ wa ma. Na igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gospel, thĩinĩ wa Johana, point yakwa namba 2 nĩ atĩrĩrĩ, watho mwerũ, na nĩrĩo vasi 34 nginya 35. Jesu ambĩrĩrie ũrĩa ekũmatigĩra watho mwerũ. Thiĩ ũthome wega. Na akĩmera wendo ũrĩa ndĩmwendete naguo, ona inyuĩ endanagai naguo. Haleluya. No rĩrĩ, no rĩrĩ andũ a Ngai, wendo wa kwendana ndwarĩ mũgeni kũrĩ o. Na noguo andũ a Ngai ndĩramwĩra, onoguo ndĩramũhunjĩria, tĩka o mũgeni. No Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, wendo rĩ wa kwendana ndũrĩ mũgeni kũrĩ inyuĩ, no ũrĩa Jesu aragia ũhoro waguo nĩ wendo ũrĩa wa kwĩrutĩra ũtarĩ wa ũhinga, na wendo na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wendo witũ kanitha wa Mwathani, wendo witũ andũ arĩa maratwĩrorera, wagĩrĩirwo nĩ kũhanana na wendo wa Jesu ũrĩa atwendete naguo. Tũkĩthi kũrutana, tũgĩkũrania kĩroho andũ a Ngai, no nginya twĩgerekanie na wendo wa Jesu ũrĩa atwendete naguo. Ti wendo wa ũhinga, ti wendo wa kwenda mũndũ nĩ ũndũ ena kĩndũ, ti wendo wa kwenda mũndũ nĩ ũndũ aumĩte kũna, no Jesu atwendire o ũguo tũhana. Na nĩgetha tũkũranie kĩroho mweri ũyũ, no nginya twendane na wendo wa Jesu Kristo. Praise the Lord. Toria mũrata waku wendanĩte na wendo ũrĩkũ. Ndangĩkwĩra, no kamũkũrorana nĩ emenyaga. Haleluya. Namba 3, wendo wa kwĩrutĩra. Verse 36 nginya 38. Wendo wa gwĩka atĩa? Wa kwĩrutĩra. Ta thikĩrĩria ngwĩre, Petero aroria Jesu, ũrathiĩ nakũ? Petero was funny. Ati oragia Jesu, ũrathiĩ nakũ? Nake Jesu akĩmwĩra, kũrĩa ndĩrathiĩ ndũngĩthiĩ, no nĩ ũkanũmĩrĩra Thutha-inĩ. Haleluya. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, tathikĩrĩria we ũranjĩrorera wĩ kũnene, atĩ wendo wa kwĩrutĩra. Simoni Petero etuaga atĩrĩrĩ, nĩ mekũthiĩ na mũrũ wa mũndũ, na akĩmũria atĩrĩrĩ, Jesu ũrathiĩ kũ? Nake Jesu akĩmwĩra, thikĩrĩria Petero, na ũndikĩrĩrie wega, kũrĩa ndĩrathiĩ ndũngĩka atĩa? Wendo wa kwĩrutĩra, atĩ kũrĩa ndĩreka ndũngĩka, kũrĩa ndĩrathiĩ ndũngĩthiĩ, kũrĩa nyinaga ndũngina, kũrĩa njĩkaga gwakwa ndũngĩka. No atĩrĩrĩ, Petero akĩrwo nĩ Jesu, no nĩ ũkanũmĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩ kuonania Petero ndamenyaga ũrĩa Jesu augaga na ciugo iria aragia, atĩ nĩ ekũruta muoyo wake. Haleluya. Petero ndanyitagĩra Kenya, no konaga mũrũ wa mũndũ, na nĩ tondũ nĩguo maiguanĩte, eciragia egwĩka ta Jesu. No akĩmwĩra, we ndikĩrĩria Petero, we ndũgũka kũrĩa ndĩrathiĩ. No rĩrĩ, Petero ndamenyaga ũrĩa Jesu augaga na ciugo iria aragia, atĩ nĩ ekũruta muoyo wake. Rĩmwe rĩ tũtiereagwo nĩ maũndũ ma Jesu, rĩmwe tũkoragwo tũkiuga just for the sake, na rĩmwe tũtikoragwo tũkĩmenya nĩkĩ. Petero ndamenyaga atĩ Jesu nĩ ekũruta muoyo wake. Haleluya. Oi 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 oi, Ngai wakwa, mwathani wa igũrũ, ngĩkũhoya ĩni ngoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu, ndikanore. Nĩho Jesu amwĩrire nĩ ekũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa niĩ. Haleluya. Nĩo Jesu acokire akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkũ ĩtenagamba maita mathatũ nĩũkũngana. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Nĩ mũrona scenario? Nĩ mũranjigua wega? Nĩ mũrerewa wendo wa gwĩka atĩa? Wa kwĩrutĩra. Petero eciragia nĩ ekwĩrutĩra, no Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũkũ ĩtenagamba maita megana nũngana maita megana. Noguo tũtũraga tũkanaga mwathani, tugaga mwathani ũyũ nĩ ngwendete, my sister nĩ ngwendete, ũgakĩmwĩhĩmbĩria, ũgakĩmwĩra ona ndũmamaga nĩwe, niĩ ndĩtakuonete wiki ndigagua ndĩ mwega, no tatiga ngwĩre o ũcio ugaga ũtonete ciang'ania wiki nduigagua wĩ whatever, no wocokaga kũmũkunyanĩra, no wocokaga kwaria ũhoro wake. Tathikĩrĩria ngwĩre, Petero mathiaga na Jesu hapa kwa hapa, Petero marĩ na Jesu maũndũ-inĩ maingĩ, no rĩrĩ ndamenyaga atĩ wendo wa kwĩrutĩra nĩ wendo wa bata mũno, no ndereagwa kũrĩa Jesu Kristo amwĩraga. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩna rũgano rwa Jesu na Petero kĩratũruta ona wakorwo nĩ wetĩkĩrĩte Jesu, wĩtĩkio wake nĩ wageririo, wĩtĩkio wake ũkĩgerio. Tũrathoma atĩa kuma Petro, kuma gwĩ Petero? Akristiano a St Monica, tũreruta atĩa kuma gwĩ Petero? Atĩ wĩtĩkio na wendo witũ nĩ ũgeragio rĩrĩa tũratũrania mahinda maritũ. Kwoguo mahinda-inĩ ta macio tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka hinya witũ, no thĩinĩ wa wega na ũhoti wa Ngai. Haleluya. Rĩmwe nĩ tũgeragio, wendo witũ nĩ ũgeragio, no angĩkorwo nĩ wĩrutĩrĩte, mathĩna moka, wendo ũrĩa wa mũtharaba ũrĩtũraga naguo. Ngĩrĩkĩrĩria, andũ a Ngai, ithomo rĩrĩ nĩ rĩratũthomithia bata wa wendo. Na kwĩhokana nĩgetha tũkũranie kĩroho andũ a mũthure Monica, na nĩgetha tũkorwe na arutwo maingĩ thĩinĩ wa kanitha witũ. Andũ a Ngai, no nginya tũkorwe na wendo na kwĩvokana. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwendana o ta ũrĩa Jesu atwendire na akĩruta muoyo nĩ ũndũ witũ. Mwathani arogocwo. Akĩruta muoyo nĩ ũndũ ũrĩkũ? Wendo witũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkoragwa ũrĩ ũtheri wa kũrehe arĩa angĩ kwĩ Ngai. Tũkiuma haha, andũ a Ngai, tũkĩthi kwambĩrĩria wiki njerũ mũthenya wa rũciũ, nĩ ngwenda kũmũtara na kũmwĩra ciugo ici tũkĩthirĩrĩria tũtuĩke arũmĩrĩri a Kristo. Nĩ ndĩrahoya ithuothe tũgerie kwendana o ta ũrĩa Jesu atwendire, na tũthiĩ na mbere kwenda Jesu ona twĩ thĩinĩ wa magerio kana mathĩna maritũ. Mwathani arogocwo. Rekei ciugo cia Mwathani na ciugo ciake ciĩkare thĩinĩ witũ. Magerio nĩ maingĩ marĩa makoraga atheru a Jehova, nĩguo methaie matigahote kwendana na matingĩhota, na matingĩhota makinya igũrũ. Na niĩ nĩ nduĩte itua rĩa kwaga gwĩthaia na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno, tondũ ndĩ mũgendi, ndĩ mwĩtũkĩri, ngaiganĩra rĩrĩa ngakinya igũrũ. Wĩ hau na no wende kũheana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai, wĩ hau ũgeragia kwendana ũkaremwo, wĩ hau na nĩ ũĩ Jesu nĩ wakuire mũtharaba-inĩ na ndwendaga kwendana, wĩ hau ũtũraga na challenge ya gwaku, wageria gũcokanĩrĩria mũciĩ, wageria gũkũrua kĩroho ndũkũraga, ũtũraga o hau, nĩ ngwenda tũhoe nawe tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrũgame na magũrũ maitũ, wapendwa, na nĩgetha ithuothe tũgĩe na wendo wa mũtharaba, na nĩgetha ithuothe, nĩ tondũ maandĩko matũririkania twĩtĩtwe twendanage ta Kristiano, tũgere ithuothe na nĩgetha twĩre Mwathani atũhe hinya nĩgetha twendane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingwe ikirie gũthira ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye, haleluya, ya kĩeha na maithori, na nĩkĩo njũthĩrĩirie kabirũ ĩnako karathi marũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, haleluya, no akirie kwambata. Wĩ hau ngoro yaku nĩ thĩnĩkĩte, wĩ hau ũtũraga wendaga mwendane mũciĩ, wendo ũtiũkaga, nĩ wĩra waku ũke tũhoe nawe, wĩre Mwathani Ngai, nĩ ngwenda o ta ũrĩa watwendire ũkĩthiĩ mũtharaba-inĩ ũgĩkua nĩ ũndũ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya wendo thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndahoya wendo thĩinĩ wa mũciĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũkeigue thoni, kanitha gũticambagwa, kwanitha nĩ kwega, kanitha nĩ kwega. Ũka tu tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uko na shinda, ũregua ngoro yaku ĩtĩganĩrĩte, wendo wendo ũtionekaga gwaku, kunja tuombe na wewe na usisikie haya. Kanitha ũtĩcambagwa ũka tu tũhoe nawe mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ ũka ũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ama uiniwe mkono wako kuja ndũkegue thoni ũka tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũraturwa nĩ ũraigua ngoro yaku ti njega nĩ ũraigua ndwĩganĩrĩte ũka tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, my Lord. Ĩni njũthĩrĩirie ĩnako karathi marũngaru wa ngoro wa ngoro cia arĩa atheru. Njũthĩrĩ kneel down kabiro karathi marũngaru wa ngoro cia arĩa atheru. Twaiga arĩ na ithe witũ arĩa moka thĩinĩ wa mathabau maku matheru nĩ ũmahonoketie mwathani na ngoro ciao iraigua cinamĩte nĩ iũndũ na maũndũ mwathani nĩ twegua kiugo gĩaku tũtingĩkũra kĩroho Jesu tũtendanĩte na angĩkorwo nĩ wendo wagĩte gatagatĩ ka ngoro ciao tonyokania ngoro ciao mwathani no mae wendo thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga bamĩrĩ ciao mwathani twakũhoya ũmahe wendo twakũhoya mwathani ũke ũmarathime nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire we nĩ watwendire no kĩrutĩra mwathani ũgĩkua nĩ ũndũ witũ ĩtĩkĩra kũrathima mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkĩra kũrathima mwarĩ wa ithe witũ mwathani monekanĩre kwa kila jambo no rathime meciria mao ũmahe thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao ũtonyokanie maũndũ-inĩ mao nĩ ũndũ wĩ Ngai mũnene twakĩmũrathima na nĩ twaria wendo gatagatĩ ka nyũmba cianyu ona kũrĩa guothe mwĩkaraga kuma rĩu nginya tene na tene. Mungu awabariki sana. Tupigie Yesu makofi. Ihinda nĩ kinyu Shaitani na andũ ake uturie maru mahũrane na andũ arĩa atheru tigai rwĩmbo rwa gũtoria na ithuĩ tũkaina na araika ĩniĩ tũtongoretio nĩ Jesu haleluya egĩtĩ-inĩ gĩake ndũgakome toro ndũgakome toro ĩni mũrata arahũka narua ĩni wacũnga wacũnga nĩ ũgũkorererwo haleluya nĩ mũthĩ wa ndũgacarie ikeno nawe na mĩago ya thĩ ĩno nacio gĩkeno ciothe nĩũkaheo ĩniĩ wakinya igũrũ tathikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia Kristo erĩte arĩa mamũrũmagĩrĩra mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene akuage mũtharaba wake ingo ciothe anũmagĩrĩre nĩ ũndũ rĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo ona ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akahonokia ũkai kũrĩ niĩ inyuothe Mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuothe arĩa mwĩriraga mehia manyu na na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra cia Jesũ Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio, mwamũkĩre thakaramendi ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene binya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno ithuothe kanitha. Nĩ ũndũ wa kũrakara wendo waku tũgĩithia andũ arĩa angĩ hũru, twarĩkia na ma nĩ tũkũhera kũna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo na mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtongorie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene binya wothe, o ũrĩa wendo wake mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũharanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro ĩrahanĩirie. Aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha ithuothe kanitha. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu twoka metha-inĩ yaku o ta ciana ciaku, twĩna ma tũtegũthangania, tũkĩhokete ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku, twĩtĩtie na tũkanyotera ũthingu waku. Twahoya ũtũigue ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Kei tũrũgame, kei tũgeithanie ngethi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ngeithi cia thayũ wa Kristo ũromoikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na kanitha-inĩ Kristo aratwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Tũikare o tũrũitie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩrĩkanĩro. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Arĩ na ithuĩ. Hĩ Kristo e hamwe na ithuĩ. Ĩĩ hamwe na ithuĩ. Ĩ Roho Mũtheru e haha. Ĩĩ haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũrĩ andũ ake. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Tũgũciroria na igũrũ kwĩ Mwathani. Tũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho. Kwagĩrĩire ona nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo, we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri, ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo, ũkĩmonera mũmatongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte, ũkĩrũthũkĩra mũthamaki, kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi, ũgĩgĩtũmĩra nabii, na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kana kũna atũrehe ũthamaki waku, aguũranĩre wendo waku, agĩkua akĩriũka, na rĩu nĩ gũthamaka athamakaga, agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Nĩ ũndũ wake nĩ ũtũtĩrĩirie Roho waku mũtheru, agatũiyũragĩrĩra na ũtheri na muoyo ithuothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgoca, tũkũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũre ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Gũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mwene binya wothe. Na mwene indo ciothe nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩrĩa watwathĩte nĩ ũndũ wa iheo ici iria cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa waheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake nĩ waheanirwo nĩ ũndũ witũ. Ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ woire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmane akiuga atĩrĩ nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũrĩra mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Nĩ ariũ arĩa ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Nĩtũtuĩrwo hamwe nake, tũkariũka hamwe nake na nĩtũgatũrania nake. Ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩgũkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna nĩwetĩkĩrie kĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gũkuũ-inĩ na akĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria. Gatũrũme ũrĩa watũkuĩrĩire mũthamaki arĩ. Tũgwĩkara thĩ kana tũturie maru arĩa mangĩhota o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũhoe tũmĩrĩrie tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũmũrĩ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokia ũũru-inĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kuhĩrĩria mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo nĩwe mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo e muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ e muoyo. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Kwa mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo enio nĩ ũndũ waku ikaria mwĩrĩ waku ona ngoro yaku na nĩguo ũkona motagathira kaũrĩe nĩguo gaũririkania atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku no mũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Enda woherwo mehia maku rĩu wĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, wenda ũhotage wĩhia wothe, kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesu. Karibuni. Witũ kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Wenda ũhotage thuti ciaku wĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũkogire Mũnene wa Ngai. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Ndagũthera gũkĩra taira wĩna hinya wa Ngai. Tũrũgame. Hinya wa Ngai. Mehia matheragio nĩ thakame. Kwĩna hinya mũnene wa Ngai. Kwĩna Hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Tũkũhoya thutha wa gĩathĩ. Ihoya rĩu rĩ haha thĩ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na wa tene na tene, twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku, twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime na tũgũtuĩke aira aku nĩ ũndũ wa hinya wa Roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũrigithari rĩa gũriũka kwa arĩa akuũ. Ithuothe twĩna mathĩna matiganĩte, no mathĩna tũmatwaraga mũtharaba-inĩ wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Caitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, tũkũhe rwĩmbo rwa mũbothi tũthiĩte tũthirĩrĩtie service, na arĩa mokĩte kĩbatithio nĩ gĩgũka 2 p.m. Mũgĩtuĩke patient. Rwĩmbo. Nĩmũkinyĩte harĩ Jesũ witũ, nĩmũthambĩtio nĩ thakame. Mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩmũkũmwĩhoka rĩ inyuĩ, inyuĩ nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Rĩu nĩmũceraga na Mũhonokia, ningĩ mũgatherio nĩ thakame. Nĩyo igongona rĩa gũtũtheria, nĩmũkũrĩtĩkia o rĩu inyuĩ, inyuĩ nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Inyuĩ, inyuĩ nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Indo ciothe njega, Mwathani, ciumaga kũrĩ we, na harĩ ici, Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ iria cia imwe iria ũtũhete nĩgetha, Mũthamaki mwene hinya wothe, cirute wĩra waku. Jehova Ngai, nĩkĩo twacirehe mbere yaku. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra, ĩtĩkĩra gũcitheria Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Mwathani ikorwo irĩ kĩrathimo harĩ andũ aku Jehova Ngai. Na ngoro iria ciothe Mũthamaki mwene hinya wothe cia kwĩrutĩra na iria cikwĩrirĩirie gũkũrutĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gũcirathima Jehova Ngai Ithe witũ, ũmahe cia kũigana gwĩteithia Mũthamaki ona cia kũruta wĩra waku Jehova Ngai wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra kũririkana mawĩra maitũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana ngoro citũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũhingũrĩre ndirica ciaku cia irathimo Mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha twĩyonagĩra o wega mũthenya o mũthenya Jesu mwega. Ĩtĩkĩra kũrĩithagia ngoro citũ mahinda me mothe Mwathani, kũrĩa Jehova Ngai Ithe witũ kwĩna nyeki nduru Mũthamaki ũrĩ tha. Ona tũgeragĩre Jehova Ngai Ithe witũ maĩ-inĩ marĩa mena ũhurũko Mũthamaki Ngai, na nĩgetha matukũ mothe ma mĩoyo itũ tũtũre tũkũgocete na twambararĩtie rĩtwa rĩaku. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twacokia ngatho. He nyũmba njega thĩinĩ wa ndũ, no ndiarĩ njega rĩa mbere, nĩ oro mũtheru aikaraga. Tithagie kũhoya tũine ũkai tũthiĩ tũmũgathe. Haleluya. Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aku. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, tũine ithuothe kengere ĩngĩ ĩtana ĩna niĩ njũkĩre na andũ akwa othe. Haleluya. Tũkahoe na tũgathe Ngai. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, twakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ ũtũigĩte twĩ muoyo tũkũgocage. Nĩ tũrĩte metha-inĩ yaku na tũkaigua mũgambo waku. Tũkĩambĩrĩria wiki mũthenya wa rũciũ gatũrũme katha, twakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũbande wega wĩtĩkio-inĩ waku gatũrũme katha. Ona arĩa Mwathani maratwĩrorera online, Jesu watha, twamahoera hinya waku, cemania na mabataro mao, cemania na mĩciĩ yao na ngoro ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Aciari matigarĩtie wiki ĩmwe na nĩgetha ciana ihingũre thukuru, nĩ tũĩ kwĩna aciari megũtangĩka nĩ school fees, mangĩ Mwathani matirĩ na gĩa kũrĩa, mangĩ nĩ matwarĩtwe nĩ flooding. Jehova Lord, twakũhoya ũtũhe mbura ya kĩmera Jesu mũrũ wa Ngai, na ndũgatũnine na mbura mũthamaki ũiyũrwo nĩ tha, ũtũhe mbura ya kĩmera nĩgetha twagetha Ngai tũgagũkenagia na tũgakwambararagia. Mwathani arĩa marwarĩte tũkĩrĩkia service, Mwathani ũmahonie, arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani ũmagirie maithori, na arĩa mena mathĩna ngũrani ũcemanie na mabataro mao, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai inyuothe mũgũkĩte kiumia gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, moko ma tha na moko me hinya, moko mau mamũrathimage, moko mau mamwambararagie ma Mwathani, moko mau mamũtwarage kũrĩa kwega, moko metha ma Mwathani mamũiguagĩre tha. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene vinya wothe, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũinũke mitha nĩ yathira na mũkorwe na ibinda rĩega. God bless you. Rwĩmbo rwa mwisho. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesu, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ. Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesu. Nĩkuo twahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu, nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesu, twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu, twatigia hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesu, nĩkuo tũgatũra tene o